Mũthenya wa Kiumia, igoti ikaru nĩ rĩtanyĩtwo kwambĩrĩria gũthikĩrĩria cira ũrĩa wandĩkithĩtio nĩ ngwatanĩro ya NASA ĩkĩregana na maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa ũpresident kĩrĩa kĩratirihirwo ica ikuhĩ. No meharĩrĩria megiĩ gũthikĩrĩrio gwa cira ũyũ magĩthiaga na mbere, Aukuru Aukot ũrĩa ũrahũranagĩra gĩturwa kĩa ũpresident nĩ andĩkithĩtie akuruhanio na cira ũcio. Aukot kũhetũkĩra wakiri wake augĩte atĩ arenda gũkuruhanio cira-inĩ ũcio ta ũmwe wa anyiti itemi cira-inĩ ũcio, kuona atĩ onake ndaiganĩire na ũrĩa gĩthurano kĩu gĩatabanirio. So there were three petitions. Kũngĩ nakuo, ikundi itarĩ cia gĩthirikari nĩ ciugĩte citikwambĩka cira igoti-inĩ inene ikĩregana na maumĩrĩra ma ũpresident thutha wa ngwatanĩro ya NASA gũtwara cira ũcio igoti-inĩ ikaru. The court rules are about who can participate and who cannot participate in the court. They are tighter this time round. So that will be the main reason why there will not be as many groups participating as last time. Makĩaria na andĩki a mohoro, atongoria a ikundi icio matongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa KHCL, nĩwe George Kegoro, nĩ maugĩte marĩ na nganja kana igoti rĩa Supreme nĩ rĩgũithĩrania ũira ũrĩa ũneanĩtwo nĩ NASA kũringana na ihinda rĩrĩa rĩaheanĩtwo nĩ gatiba. Clearly, the judges will be helped by a lot of staff. They've got a lot of staffers. In 2013, we did not get the impression that the staffers did a very good job, or maybe they were constrained in the way in which they offered help and advice to the judges. Their clerks, Supreme Court has quite a number of clerks who can help with some of that documentation, at least to summarize to the judges what it is, not to help with the decision making. And Cira ũcio ũkambĩrĩria gũthikĩrĩrio mũthenya wa Kiumia nĩ Jaji David Maraga, Philomena Mwilu, Isaac Lenaola, Njoki Ndung'u, Jackton Ojwang, Smoking Wanjala na Mohamed Ibrahim. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ ngetwo Wambui wa Njihia.